Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire itũũra-inĩ rĩmwe mwena wa Naivasha hakuhĩ na kware ya Kinamba rĩrĩa mũtungatĩri wa kanitha wa Christ Exalt Adoption akorereirwo arĩ mĩhang'o-inĩ ya guthikuria miiri ya famĩlĩ yake ĩrĩa ĩrathikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Maya marĩ matigari ma miiri itatu ĩrĩa Samuel Macharia akũhotete guthikuria atanoka guikio ngono, kumwe arĩo mahĩndĩ ma kĩongo matigarĩte thutha wa gũbutha, mwĩrĩ ũmwe ũrĩ wa nyina, mutumia wake no cio ũngĩ ũrĩ wa mũriũ. No Macharia agĩtetera augĩte akwenda gũthiĩ gũthika mĩĩrĩ no handũ hangĩ nĩguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda kiume mbeca. After keeping this body safely, I would come for commercial. I want to sell it. Even the money which I'm spending now is one of the stones just down here which I sold. Arateta thogora munene wa kũrĩha arĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra ũyũ, akĩonania mĩtũkĩ ma nĩ ekũhotete guthikuria mĩĩrĩ itatu na gũtigarĩtie mĩĩrĩ na tu kĩroto gĩake gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. They told me there is somebody, or rather young men from Kisii, who can assist me to do that. I called them, and after discussion with them, they told me they would charge me about 15,000 shillings. Macharia arauga gũtirĩ wabici ya thirikari ataringaringĩte nginya gũthiĩ igoti-inĩ gwetha marũa ma kũmwĩtĩkĩria gũthikuria mĩĩrĩ no, ũndũ ũrĩa arauga woete kahinda kanene ma. Amwe makĩmũtetera na kuga ti ũndũ mũgeni ciĩko ta ici gũtabanio gũkũ, amu mĩĩrĩ makĩria ma 10 ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kware no nĩ ĩrĩkĩtie gũthikurio. Alitaka kufufua miiri ili ahamishe kupeleka kwa shamba, na akaenda kwa koti na akapata nini inaitwa barua kutoka kotini. Kwa hivyo si ati kitu amefanya kwa siri. Huku kunafanya huyu sio wa mbele. Hiyo ni kawaida hapa. Gĩko gĩkĩ gĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ OCPD wa Naivasha Samuel wa Werũ, kũrĩa matigari ma mĩĩrĩ no matwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ, nake Macharia arĩ moko-inĩ ma borithi etereire gũkinya igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ.